Bado kinyira ithe wa Njuguna haria Uplands ni umwe wa ndore mendete nyimbo cia ciarege ithe wa Njuguna kana ithe wa Kevin ndamenya ruru rwimbo rwa gutonya haria ho iwe muri mendete nyimbo cia hau tene cia reggae music rwimbo rwitagwo Is This Loving rwa mundu gwitwo Bob Marley ni mwariki kuigwa maundu megie uhoro wa uteti reke tuingire nderetine itu ya keri na muthenya wa kana aramithi tuko tugithie kuria thibitari-ini citu mukoto mukithira maundu maingi muno megie uhoro wa thina wa nda akora mundu aratura thondekagwo murimu wa nda na ndurathira reke tugerie kumenya mathina ma nda ni ta mariku ona gutuka nitukoretwo tukimariria mahinda maingi muno twina clinical officer kana ndagitari ugwitwo Gesho wa Boy Gesho ko hagatia rucini kwega fioro wako ni kwega muno na ningenaga muno tondu ni njira ni andu wa Njohi ngugeithie ni andu wa Njohi ni kuria gwitũ mucii ni andu a bata muno ni andu merete inoro na rucini no ni ngumete ndiroka guku na manjira ngugeithie muno gwe njoya andu a gwitũ wa Njohi ngeithi cia cia kinya gwe Njoroge na ni mendete inoro na njira nene na tajira tiri njugire kama wageithania handu ta miharati washirwa miharati na matura ma miharati na njira ku miharati tagataundu ka miharati ri andu mekiraga inoro kuba miharati guthi wa Njohi ni haraihu it's barely around 6 kilometers kilomita 3 kuma miharati ginya wa Njohi ta junction ya wa Njohi gucoka wa bata wa Njohi bitu na andu ta Gitei wa Njohi karibu sana na ni kuo mucii na ngakimera arutwo othe aria mekagiranio ndamendetheria uhotani na njoke ngire aciari itu tondu ciana ciahinga thukuru tafadhali ciana citubeirie tumucimenyererwo tondu tikora wikinya mweri wetano macoka kirathi othe maretwo mami tondu ngora last time hindi ya covid ciana nyingi ciagire mahu na njira nene uguo turahoya aciari meke kindu ta parenting tore ciana citu ciaciari tutie kurekererio o mundu wothe tia kuga mena mamawe tia kuga mena cousin yake tia kuga mena murutu wa wira wa mucii wa agakuriria ng'ombe ciana citu muciari we mwenyewe erorere tia tuka too busy for our children like to create time that imekuo no tige muciari no tige baba o mucii mathaa meri kidogo tumenya ciana citu tugari go parent tondu ciana citu cie mucii cina ugwati munene muno tondu tia menya turamatigira na twa ina bena ukira ona aria maukirua tukimere uhoro wa itikadi cinene ciana kuria tene tugira maundu maingi macio reke tugere ini okoni ta thuri ya kiama na kanitha manyitanire macokie rwimbo karo matare ciana hamwe tia ate magai ciana ate ici matwena kanitha-ini cinga citwara kuria thuri reke citwarwo hamwe athuri moke mamahe maundu ya mama na bata na wadu wakanitha moke mamahe o hau mundu wacio mena bata tondu mwana witu ni umwe na niwe twathite tondu wa rucio rwitu thengi muno karibu sana nito hindi twarakorwo na ciuria nyingi muno kana twarakorwo na tafarira nyingi muno ukabere nawe cigi uhoro wa thina wa nda no bado ugakora andu no mundu no araiga nima njigua kurungurirwo nima nie ndaria njiguaga ndaibite kana ungiona rucinio kira ndari kindu arite ndaibite hana kabubui nona ndakuibata kabubui na ndari ndu araigua kana ngikaigua ngijoka ndekirite ki uguo ni kuga tutatirie mathina maria andu maroka namo tondu ajira nda ni cenjetie ria twari nayo ndandiro witu ni cenjetie na muthikiria witu no abe witness ugi ati ndatire twatwire nayo tene thaa ici nda iraturithia igaturithia mugongo ndiraturithia mutwe ndiraturithia irungo igaturithia githuri na tukemberia uhoro wa nda no nyere tombe to understand ndore huana tumenye nda ni kuma haginya ha na tumenye mathina maria makinyitaga nda ikoragwo yumite ha mero-ini kuma hau woka hena ini hau kianda hena nyongo ha hena kindu gitagwo diaphragm kana rabati kuma hau hena gitathira niho kimono waku wa left ho niho irio cithiaga njatuga ndekoragwo J shape uguo ndai handu haha mwena waku wa left haho uguo hena rwari uguo gutura pancreas hau kianda wa kuma pancreas-ini hau nikuo hena mara maria manini twitaga small intestine kuma hau makaitara mara maria manene tumeta colon hau kuma hau ni hari na kindu gigwitwo wei muno cio wa nda rwongo niguo witagwo spleen na ni kuri higo icio ciothe cie thiini wa nda na ndia mundu auga ni aturwo ni nda tikuga pasi ati hari irio cithia niho haratura tondu nda ira house indo nyingi muno nda inyitireire indo nyingi muno tondu ini ri thiini wa nda higo thiini wa nda wari ukuru thiini wa nda uguo hinda twaria mathina ma nda ni wega tugerie tuga specific kidogo tondu kwina nda na gitathira ndenda riri muthi ndenda ona ndigukuria ciuria ndikuria ciuria ni ndenda tuhe mwiroreri kanya ga kuria ciuria makiria thina wigie nda ukaiga kanjira atiriri gallstones ri no cithondekerwo mucii na ni ndu gallstones ni ki gallstone ni kuga atiriri thiini wa gallbladder yaku ri gallbladder ni nyongo ikia dawa ini hanini na wira wa nyongo ni go store bio kana kuiga bio nigetha hindi ira uri irio cina maguta maingi ri nyongo iri tatia thiini wa mara manini haria duodenum-ini nigetha iteithie guthia maguta ingigia maguta tumeta cholestasis kana tumahiga tugia kuu thiini
ni mundu yafata guthie kuona ndagitari no urigitwo kana irutwo andu aingi marutagwo nyongo no waikara muturire mwega utai na thina no riu andu marutagwo nyongo ni koraga andu aingi magi side effect nyingi toikara kiharago kaingi to no igwa nyongo ndirasto ndiraiga ugo ini ria ruta kana ria secret bio irathie direct maraini ndiraigwo handu eterere hindi ya wale kindu kina maguta ugo nyongo ni kindu giabatara kuona ndagitari ti kindu guthondekera gwaku mucii haya mundu Gerodia, what is IBS condition niki kimirehaga na no ithondekwo IBS ni irritable bowel syndrome. Irritable bowel syndrome ni kuga atiriri thini wa njira yaku ya kiorori kuria maraini maria maneneri ni kuna irritation kana ni kuroruhite ni kuretwo ni bacteria gukagia na inflammation niyo kana iroruha yo thini wa mara maria maneneri nicio ciratuma wigue nda igitura andu ingi maturagwo ni nda kianda ukaigua pain igoka mwena uyu na igako ikirritate muno dalili cia IBS kana irritable bowel syndrome tondu ingi ma mistake kana ulcers mundu ina irritable bowel syndrome mundu ina ulcers dalili ciko ciwani muno tondu aingi ni maharagwo aingi ni mathia kioro kina thakame aingi ni maremagwo guthie kioro bio obstruction ya kioro kumirwo ni kioro na ugiona kioro kirauma kina thakame very fresh umenya yo ti ulcers tondu umenya ulcers thini wa nda thini wa gitathira kana mara maria manini ugo digestion irathi na mbere uwe ko thakame yo yuma ndaine thini ni nge digestwo uwe egeumania hamwe na kioro gikeiro kana kihuana thakame thi no ungiona kiuma blood very fresh ni thutha wa digestion go take place ugo ni kuria thutha maini maria manene na kuria rectum-ini ugo IBS ibivaga ota ulcers no ni dalili stiganite na tugaga IBS treatment yao ni very tricky ura twikaga ni ku manage symptoms ciayo tondu ikoragwo very painful ni ruo ruru muno na andu aingi maigua make na IBS mathie kioro igua mundu akwa ndagitari ni ndiraturwo ni nda yakwa no ni ndathi kioro majigua wega ona kwe mundu uhanginya tumiruria kiuma kioro au makioro kinarege ni gukena tondu aigua atuka relieved tondu haria kioro kiuma ni hakurarakaga hauma na pain no akiruta kaigua ne kate akakiheta ndeka igiri kaigua mundu ni okawenga muno icio dalili cia IBS ithondekagwo nake wa njira ni trick guthondeka ke ithondekagwo atia mundu tuthondeka IBS tondu kindu kia mbere tumanage inflammation kana kuroruha kuria kuroruhite horo wa bacteria ciiko ciku thini tukamanage pain na tugatigira mundu ucio obstruction yake ona yathikiro na njira njega kuma hau tukiheria symptom icio no IBS gutire hindi gakoro ithirite thini wa mwiri wa mundu ucio hindi na ndagitari gwitwo Rose John mwamirire ara njira tiri wega muno mundu ikara githeragia njira ya kioro njira ya iyo ginya na kuria thini ni thina okay ntwira mundu horo wa digestion oko ni kwenda detox waikara ntwira mundu after 3 months ni wega ku detox mwiri waku kuni kuga atia weherie indo iria ciothe cinogagia mwiri iria turia cigatuhe digestion wira munene ta proteins maguta maingi starches tucierie hindi ora detox ukaria matunda ukanywa mai maingi ukaria vegetables ukanina ta 14 days uriaga uguo iyo ni njira njega munene ya ku detox no twikara ugithia kunywa dawa kaigi twira mundu tungihota kuherera dawa biu tumenye uria tungihota ku manage mathira maitu ya kunywa dawa the better uguo no tuwete kura mirire itu tukidetox tugwega mundu no anywe ma juice macio ya cigathigatheria ya weje gaciri cigatheria na cikogera digestive enzymes and enzymes ia citeithagiriria mundu guthia irio ungirora kuriaga irio nduge muno ri cithia cika exhaust enzyme ya cimwiri from there ukagia mathira ma indigestion and then dyspepsia wakora mundu arahumirwo ni kioro ni araharwo ni araibada ni araigua kuira ngoro mundu macio mothe no ugikara ukiriaga indo citari nduge muno nicikogera enzymes cia guthia irio uguo ni ukoraga digestive system yaku ni ikoragwo njega muno hindi urite indo citari nduge muno ta juria niki gitumaga daria gaturwo ni nda muno ni Jedi Deka Harvest daria niguo nda ikajia gutura icio dalili cia gastritis gastritis from the word gastric ni gitathira ni nda thini ita gastric area hindi ria ina kiroruha kana hindi ina kironda thini ri waria ri uria ikaga ethiaga ukaigua yararaka hindi yo waria nake mundu uria urarakagwo ahuta kana hindi ria ena thini ni kuonania atiri ena kironda kana inflammation uguo kwina pain maita mere kwina mundu uigua ruo aria na kuna mundu uigua ruo ahuta uguo ni wega abe to identify kana ni duodenitis nayo kana ni inflammation thini wa mara manini kana ni ulcers ya gastric hekiria dorio ha no ndaigua njorogeta njuri ndagitari thina witagwo bilateral hydronephrosis hydronephrosis ure hagwo niki na ni thina ongereki nuga niki hydronephrics nephrosis ni horo wa higo-ini kuria thini wa higo nephis-ini uguo bilateral ni kuga ni cieri
uguo ni kuga cina inflammation ni higo cikagia inflammation ona nĩ wekaga nĩ kũgweta ũhoro wa higo nĩguo gũkorwo kĩarĩrio nĩ maragĩtarĩ marĩa weka thutha witũ ũguo nĩ tũgĩtigĩre daktari. Haya, habari zangu, naitwa Wamboi, nilipata mtoto na CS na tumbo yangu huwa inafura na kuuma sana. Shida ni nini? Ndakuiba ni uhoro wa indigestion. Na macio ni mathina maria ndakwiria uhoro wa gastritis. Andu matura merago yambagiririo haria kianda. Mundu ambagiririo na H pylori, bacteria H pylori, ukerwo na H pylori miaka mingi ukarigitwo ndirathira. Wathi mwori rĩngĩ kwaigua ndagĩtarĩ H pylori yakwa ndanyuire kit. Na umuthi njoroge witũ andu aingĩ manyuite kit gucokera mũndũ akanyua kit ya mbere akanyua kit ya kerĩ na thĩna ũcio ndũrathira. No wathi mokerwo H pylori yaku nĩ yathirire, but nda yaku nĩ ĩratigwo na thĩna. Yatigwo ĩna thĩna ũrĩa ĩkaga rĩ gĩtathira thĩinĩ wa gĩtathira thĩinĩ kwa digestion ĩtĩkaga place thĩinĩ wa nda thĩinĩ kũrĩa ũrĩguo ndekoragwo ũguo nĩguo nda ĩkoragwo na J shape ũguo kuona nĩ ĩkoragwo mwena wa left wa harĩa ngoro ĩrĩ mwena wa thĩ hau niho gĩtathira kĩrĩ na wĩra wa nda nĩ mawĩra matatũ. Ũndũ wa mbere ũrĩa ĩkaga nĩ mucosa membrane nĩ kĩmira thĩinĩ kĩrĩa kĩgiragĩrĩria mũndũ ndakahe nĩ acid. Ona ngona tũrore no haha thutha tũrore haya ĩno ũngĩrora gĩtathira ũrĩa kĩuga na ĩkoragwo na layers ithatũ na nĩ ĩkoragwo na mawĩra matatũ ũrĩa kĩrutaga thĩinĩ kĩmira kĩrĩa gĩkoragwo kĩ mbere twĩtaga mucosa membrane kana mucosa nĩ kuga kĩmira na wĩra wakĩo nĩ kũgirĩrĩria ndũkahe nĩ acid. Nĩkĩo gĩkĩ kĩna rangi ũrĩkũ rĩu haha nĩkĩo kĩa mbere lining ĩno ĩ mbere biũ ĩno ndunĩrĩru ĩno ndunĩrĩru hau ũguo wĩra wakĩo nĩ kũgirĩrĩria ndũkahe nĩ acid. Nĩ kũrĩ wĩra ũngĩ rutaga wa ku absorb vitamin B12 wale irio cina vitamin B12 rĩ gĩka absorb vitamin B12 nĩgetha ĩthondeke red blood cells nĩgetha tũtũra gũthondeka nginya thakame. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũruta acid ya gũthĩa irio. Mawĩra macio matatũ ku absorb vitamin B12 kuruta acid ya guthia irio na kugirĩrĩria ndũkahe nĩ acid. Hĩndĩ ya kĩmira kĩrĩa gĩacunuka kana kĩehera rĩ mũndũ atigagwo exposed. Nĩkĩ kĩngĩcunũra? No gĩcunũra nĩ indo ithatũ. Kĩndũ kĩa mbere H pylori bacteria H pylori ĩthiĩ ĩkarĩa kana ĩkagia gĩtathira thĩinĩ gĩgacunuka gĩgatigwo kĩ inflamed. Kĩndũ kĩngĩ kĩngĩgia nĩ kũnyua ndawa cia painkillers tũciĩtaga na steroid and inflammatory drugs arĩa matũmagĩra painkillers kahinda kanene. Kĩndũ kĩngĩ kĩngĩtũma mũndũ eke ũguo nĩ ũhoro wa kũrĩa spicy foods na andũ angĩ mangĩkorwo hena kĩndũ kĩngĩtagwo reflux. Reflux nĩ kĩrĩa ũiguaga nyongo ta ĩracoka kĩndũ kĩrũrũ gĩcokaga kũrũngũrĩrwo ũrũrũ ũcio naguo no ũgie gĩtathira kĩu na kĩcunuke ũgĩe inflammation tũramĩta gastritis. Nĩ kũrĩ ĩngĩ nayo tugaga nĩ ũhoro wa autoimmune gastritis atĩ gĩtathira gĩaku rĩ mwĩrĩ waku no ũrute tũ cells handũ ha gũkorwo tũkĩrũara mĩrimũ rĩ tũka mistake gĩtathira kana lining ya nda ĩka mistake ĩgeciria nĩ mũrimũ ĩgakĩhũra yahũra gĩtathira gĩgathira kana kĩmira kĩu gĩkehera hegatiga handũ hena thĩna kana he hacunuku na ũmenye rũĩ rũrĩa wagũrwo kũrutwo nĩ ndeyo ndũrarutĩka tondũ ndĩraruta acid ya kũigana ũguo kũguo gũcunuku gũtirahota kũruta acid gwatiga gũkũ kũruta acid makĩria mũndũ ũcio na hau hagiĩkĩte hakaimba nayo nĩyo ĩtagwo autoimmune na nĩ njũru mũno tondũ nĩyo kaingĩ ĩrarehe mathĩna ma cancer cia nda na mũno athuri nĩo maraga cancer icio cia nda tondũ lifestyle ya athuri nĩ njũru maigua karuha nĩ matithiaga thibitarĩ mathiaga thibitarĩ kweha mũno. Mũthuri aturwo nĩ nda nĩ kaingĩ mũno igue mũthuri nĩ hinya mũno igue mũthuri thibitarĩ arĩa mathiaga thibitarĩ nĩ atumia na nĩkĩo ona cancer cia nda na mathĩna ma nda maingĩ nĩ mathi meherete mũno mwena wa atumia magathi mwena wa athuri. Andũ arĩa manyua painkillers ĩyo ndamĩta ũhoro wa erosive gastritis. Wanyua painkiller kahinda kanene ũrĩa cikacithia cikagia gĩtathira kĩu gĩgacunuka gĩatigwo na inflammation na nĩkĩo ũrakora mũtumia wĩna arthritis mũndũ wothe ũranyua ndawa cia painkillers kaingĩ mararia ũhoro wa mĩrimũ ĩtatũ kana maũndũ matatũ marakwĩra nĩ ndagĩtarĩ ngoretwo ngĩturwo nĩ arthritis nganyua painkillers mũno rĩu ndĩna ulcers na pressure. Andũ aingĩ mararia ũhoro wa arthritis makaria ũhoro wa ulcers na makaria ũhoro wa pressure tondũ anyuire ndawa cia painkiller mĩaka mĩingĩ agĩcoka akĩnyua ndawa icio cikĩgia gĩtathira gĩkĩrehe ulcers kana inflammation icio twacita gastritis na rĩu tondũ wa pain ĩrĩa koretwo agĩthiĩ through pressure ĩkambatĩra. Ĩyo H pylori kaikaraga ha H pylori ĩthiaga thĩinĩ wa gĩtathira kũrĩa thĩinĩ nda thĩinĩ yathi kĩmenyani kĩu kũringana kĩrĩa twarĩa ũngĩirio infected na bacteria na thaa ici nĩ andũ aingĩ mũno mena H pylori no ũrĩa mareka rĩngĩ nĩ ũkora mũndũ athiĩ over the counter akanyua ndawa no kũrĩa kũgikĩte gũtinahona ũguo atũraga nĩ ndagĩtarĩ thiaga ndathimwo ndionekaga thĩna no kaĩ nĩ nda yakwa nĩ ĩratura tondũ wanyuire ndawa cia kũnina bacteria ĩyo ĩgĩthira no kũrona kĩrĩa gĩakire atĩa kĩrĩa gĩtiathirire na kĩo twĩraga mũndũ wanyua ndawa warigitwo thĩna wa H pylori nĩ wega ũbuatĩrĩre unywe ndawa cia gastritis ucoke ubuatĩrĩre unywe ndawa cia kũrikava kana cia gũcokereria gĩtathira gĩaku mwena wa thĩinĩ icokererie kĩmira nĩgetha ũtige kũhĩa nĩ acid icio. Haya njoroge ta njũrio ndagĩtarĩ kana gastritis rĩ nĩ tũma mũndũ aigue ruo mbaru na gĩthũri.
gastritis yambĩrĩria rĩambagĩrĩria ũguo ndakwĩra H pylori, from there acute gastritis ĩyo ĩraturithia order ĩgathiĩ gwa chronic gastritis, nĩ kuga rĩu tonda ĩgaturithia haha ruo rũkagera mbaru-inĩ haha, okorwo nĩ mũtumia kuga nyondo yakwa ya mwena wa left nĩ ĩratura, ĩgoka kĩande-inĩ, ĩgoka mũnyiginyiginĩ, gas ĩkĩgeria kuma, tondũ hĩndĩ ĩyo gas ĩgũtindĩkire biũ, yoka mbaru-inĩ na gũkũ thĩinĩ, yagera mũgongo haha mbaru-inĩ, ciande-inĩ harĩa harĩa twĩtagwo gĩciri thutha wa ciande handũ hena gĩciri, waiguaga mũndũ akiuga ndagĩtarĩ nyendaga ciana, ona nyitaga kana kanginyange mũgongo, tondũ rũrĩkoragwo mũgongo na harũkorwo rũingĩ mũno, rũgoka gũkũ ũkaigua mũndũ takomete ũru. Ona kwĩ andũ moragia mũtumia rũcinĩ, kaĩ ũrahũrĩte ũtukũ, kaĩ ũrangũthire na kĩũtukũ tondũ ndĩraturwo nĩ ngingo, ĩgoka ĩkarĩithia mũtwe, ĩkagera haha ũkona mũndũ nginya ndahota kuona wega, ũkora mũndũ ona marundurundu, ĩkarehe confusion, na kwĩna andũ ona monaga ta matarĩ na mũtwe mwega, ũkona nginya gwĩciria kũriganĩrwo nĩ tondũ wa gas. Ũguo gas ĩna symptoms nyingĩ ũkĩrĩa yakoragwo tene, tondũ nĩ yakũrĩithia mũtwe, kwaigua hingo ciothe mũtwe waku nĩ ũrakũrĩa, gĩthũri nĩ kĩragũtura, ĩgathecaga ta pneumonia, ĩgathecaga yakauma na gũkũ thutha, andũ makanyua ndawa cia pneumonia mĩaka mĩingĩ biũ, ĩgatũma mũndũ agĩe na palpitations, kũhũrithia ngoro, ĩkakũra ngoro, ũkaigua mũndũ akĩenda ndagĩtarĩ ngoro yakwa, ona ndagĩtarĩ kwa ECG, ndĩroka ndĩ na thĩna wa ngoro, no wakora thĩna ti ngoro ĩna thĩna, nĩ gas ĩingĩhĩte mũno. From there ona kwĩ andũ manyua ndawa cia higo tondũ nĩ yaturithia pain gũkũ ũguo kĩanda. So it's good mũndũ ambe arigitwo, ambe athio nĩ ndagĩtarĩ, identify kana okorwo nĩ chronic gastritis ĩnayo, arigitwo, aheo ndawa na thĩna ũcio nĩ ũgũcoka ũthire. He mũndũ aigua tarĩ kĩhiga kĩraima na kũu thĩinĩ, gĩoka gĩgakinya gĩthũri gĩkambata nginya mũmero, tarĩ kĩhiga, tarĩ kũmbũrũ gĩa tarĩ kĩndũ, tarĩ kũremwo nĩ kũmeria, tarĩ kĩndũ gĩtanathiĩ, aigua kwenda gũgĩcokia, na macio mothe mathĩna ma indigestion, nĩ gũkorwo atĩ kĩrĩa arĩire gĩtinathĩka na njĩra njega, na nĩ araigua rĩu gũkũ nda kũihũria acid kana kwĩna gas nyingĩ, nĩ araigua gũbatara gũgĩcokia. Ona kwĩ andũ makwĩra ndagĩtarĩ, ndiagĩrĩire ciakwa ciakinya haha citithiaga na kĩanda na mbere, karuo gatũraga haha, kanyamũ getagwo hiatus hernia. Hernia yumaga nĩ tondũ wa gũkorwo wĩna acid kahinda kaingĩ rĩ, yũkaga ũkaigua gweka, ũkaigua kwererũka, ĩgoka ĩgatigia mwanya haha twĩtaga hernia, ĩyo ĩtwĩra hiatus hernia, na nĩ ĩrĩ ruo na ĩgacoka ĩgagũcina, ũkaigua tarĩ mwaki ũrambatĩra. Rĩu na thĩna ũrĩa mũnene thaa ici treatment ya mathĩna ĩrĩa ĩrarehe thĩna mũnene nĩ kĩrũngũrĩra, tondũ wakora rĩu mũndũ nĩ ũkũmũhe ndawa na manyua ndawa, ũkaigua mũndũ ndagĩtarĩ nĩ mũtwe nĩ watige gũtura, ngingo ndĩratura rĩu, kũhita rĩu nĩ gũtigarĩte na kĩrũngũrĩra. Ndawa nyingĩ cituĩkĩte resistant mũno na mathĩna macio ma kĩrũngũrĩra na kũimba nda. Haya, ũngĩkanjĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga ndarĩa plant protein ngaturwo nĩ nda mwena wa ũmotho? Haya, nda kĩrĩa kĩratũma ĩigue cereals icio kana indo icio arauga cia mĩmera ta mboco na andũ cia rĩerĩ, acid nĩ nyingĩ mũno thĩinĩ wa indo ta mboco na cereals icio. Ũguo mũndũ ũcio arĩa nĩ gũigua mũndũ akora ndagĩtarĩ ndirĩ ya gĩtheri, ndirĩ ya mboco, ndirĩ ya matharũ, tondũ warĩa ĩthiaga ĩkararaka gĩtathira. Acid ĩyo yatukana na acid ya gũthĩa irio rĩ, ĩkararaka gĩtathira mũno, mũndũ ũcio agakorwo na gas nyingĩ mũno na akaigua nda yake ĩimbĩte. Ona mũndũ kwa nĩ nda ya gĩciko kĩmwe ndagĩtarĩ, ĩkaimba piũ na nda yake ĩgakira, kwaigua ta mũndũ mũrwaru mũno, no nĩ mathĩna macio ma gas. Hai mũrĩithi, hai doctor, ingĩaga kũrĩa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩ, nda yakwa ĩrutaga gas nyingĩ mũno, na ndathiĩ kĩoro rĩ, ngaruta kĩoro kĩna kĩmira. Nĩkĩo gĩkoragwo arĩ thĩna. Kĩoro kĩna kĩmira rĩ, tugaga ti kũrwara, tondũ kĩmira kĩu gĩkoragwo thĩinĩ, nĩkĩo ndagĩta mucosa membrane, nĩkĩo kĩragirĩrĩria ndũkahĩe. No tondũ nĩ kĩragio nĩ acid rĩ, na ndũrĩte kĩndũ nda yaku naked rĩ, kana hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũhũtu rĩ, ũkaiguaga nĩ ũrahĩa nĩ acid ĩyo. Na nĩkĩo njĩraga andũ nginya ũhoro wa gũchiu. Mũndũ achiu ũmenye hakiri ciaku nĩ cia record atĩ nĩ ũrenda kũrĩa. Ũguo ĩkaruta kabayo na ĩkaruta acid ya gũthĩa kĩu ũrameria. Wakora ndũnameria kĩndũ no mata ũrameria rĩ, na nda nĩkũrekereiria acid rĩ, ĩkanji gũgũcina yo yenyewe. Kaingĩ ũgĩthiĩ kĩoro ũkona rĩngĩ nĩ ũkũharwo kana ũkona nĩ kũruta kĩmira, kĩoro kĩrarera maĩ-inĩ. Wakora wathiĩ nginya ũflash na gĩtirathi kĩrerete tondũ kĩna kĩmira, tondũ kĩna kĩmũhũyũ. Thank you mũno. Nĩ ndekirwo endoscopy, gũgĩtuĩka atĩ ndĩna hiatus hernia, no ti nene ũndũ ĩngĩthĩnjwo. Rĩu ndĩroria atĩ ngũtũra nyuaga ndawa cia heartburn. Hiatus hernia ũngĩrora gũtarĩria haha rũgongo rĩ, haha ngwĩrĩ nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo diaphragm, gĩkũyũ tũmĩtaga rabati. Wĩra wa rabati rĩ, nĩ kũgayania nda na gĩthũri. Hĩndĩ ĩrĩa werwo ĩna hiatus nĩ ũkorwo wanakorwo rĩngĩ ũgĩtahĩka mũno, ũgweka kana kũigua acid nyingĩ, ũguo nĩ yatigire space haha ũguo acid nĩ hotaga gũcoka na gũkũ. No menya acid nĩ ĩkoragwo thĩinĩ wa nda hingo ciothe. Ũrĩa ĩkaga rĩ, yoka haha mũmero-inĩ tondũ ti kũgitĩre ta andũ arĩa gũkorwo kũgitĩrĩtwo rĩ, nĩ kũrarakaga. Ũguo mũndũ ũcio agũrwo gwĩka rĩ, nĩ ũkaga thibitarĩ-inĩ nĩ ũkũheo ndawa cigũteithĩrĩria gũtighten hiatus hernia yaku, nĩgetha diaphragm ĩhote gũkamba wega area ya kĩndũ gĩtagwo diaphragm.
irio citia kana kindu kiria kienda kana rucio wenda ri utige kwambatira no anywe dawa atrito na thina ucio thire njuragia atiri taru rugo nderiaga mundu yongi amba kwaga kuria kindu kiria giko kienda kiambe kiume no thina riu ni undu umwe mundu wina gastritis ri kana wina peptic ulcers ri hindi atarite ni igua ruo muno ta rucini kwi mundu kwira ndagitari ni kwa kinya kindu thaa 10 cia utuku no ukira njukiraga ni ruo ruo kindu gikia kanwa ndore kana ndane kuhora hora tondu wake hindi irio icio ciuma thiini wa nda yaku ri ni cigukugiragiriria kuhia ni acid iria thiini wa nda ciauma ciathie na kugukira digestion igi na mbere na take place ukaigua ruo ruingi muno thiini wa nda uguo ndungikara wi muhutu muno kwi maturagwo muno kwi mariaga magaturwo haya ni inginywa iria nda yakwa no kuimba digestion area tikaga mathaa maingi muno na niguo advice mundu kwi andu maugaga ni horagia ini riakwa ti ndacinwo ni ini haha uguo nyua karia kahehu no umenye andu aingi me mathina ma nda ma gastritis andu me mathina ma nyongo na mathina macio mangi mothe ukora mundu ucio anyua karia aingi mathia ndagitari nyua iria thiete kuharwo thia nyua iria nda yakwa ikaimba to digestion yo ndika mathaa maingi ndika even 24 hours iria ringi gatuika digested uguo ni tika ihinda inene muno he mundu tari ra understand atiriri tukire ndagitari atutigithukanirie pancreas na spleen pancreas ni rwari uguo spleen ni wei wira wa spleen to digestion acha imwe na ungi imwe na urekaga ni thethagiriria mwiri waku guthondeka white blood cells uguo imwe na wa immune system iyo ni spleen na iguru wa kira iguru wa haha gitathira ri ha thutha iguru wayo hau uguo niyo hena wei na niyo twamita spleen nayo pancreas ihuana braid ihuana gibanga mwena uria mwario wa gibanga wi haha uguo igerete yukite mwena uyu uguo hindi mundu ena thina wa gastritis ri aigua pain yake haha hindi mundu ena thina wa pancreatitis kana inflammation ya pancreas aigua ruo rurokira haha na niki kirutaga insulin utagwo ni rwari uguo niyo pancreas uguo wira wa insulin wa pancreas ni kuruta hormone yetagwo insulin iria irutaga cukari na undu ugekaga ni kuruta pancreatic juice iria iteithagiriria guthia irio ni digestive juice uguo ni wega mundu anyite na ni ukoraga andu aingi it's related ni ukora mundu andu mena cukari ri aingi ni magia ulcers cukari uguo ni kina thina tondu kakana magikorwo mathina manda tondu rwari uguo kiri rwa firire uguo tutaruta maira maruo rweri wa mbere ni ku regulate cukari thiini wa ni ku cukari thiini wa thakame undu wa keri ni kuruta juice ya guteithia guthia irio uguo akora mundu na thina wa cukari kaingĩ nĩ magia mathina macio manda ukona ati nyongo yaima koini kana mai ma nyongo maima inini ri handu ha magwe haria blada mabe maikare hetate getuni tunini maraka magwite maraine ma manini ucio ni tofauti mai ma nyongo ri maikaraga hau magwa ndode na mwini hau maramani hamitani na gitathira mateithia guthia irio nayo pancreas ni ruta mai metagwo pancreatic juice na maitagirio o maini macio manini nwanyita koko wade igire nyongo na juice ya gitathira acid ile tuone gitathira bio ile rutagwo ni ini nginya haria he bio he gallbladder na kindu gigutwo pancreas kiruta juice ya guthia irio indo icio ithatu nacio itagiria horo wa guthia na pain iria irehagwo ni pancreatitis kana inflammation ya kana kuroruha wa pancreas kana rwari uguo pain ya ihuana o ya gastritis urekaga ni location ya pain icenjagia to location ya pain ya pancreas ikoragwo area no iro icokete mwena uyu andu ngi mena ciuria nyingi muno kainde gitari uko na thina tia wada tondu ndarora ciuria iroka haha nginya ndamaka na nyingi no nyingi ni cia thina wada reke joe ingi cigana na nigetha ndukanie meneri matigakorwo no mwe tu ndĩroria atiriri he mundu ranjira atiriri ni ndiaga inanathi ngambia kurio ni nda thina ugikorwo ari ki ugrora indo cio ciothe cina citric juice ta inanathi maembe ndimo macungwa ciothe andu aingi me mathina manda maria kuraraka maraka tondu wa acid ile yongerera ni kindu kinoraraku kirago handu hena haroruhite kana handu hena kironda no nginya kingiraraka uguo ungiona wari indo icio cigakuraraka ni kuga atiriri wina gastritis kana ni uroruhite thiini wa gitathira giaku na andu mamenya kuri tiganu wa gastritis na ulcers ulcers ni kironda kio kenyewe na kironda ni kibleedaga uguo mundu wina ulcers aigua ruo muno mundu na ulcers ni atahikaga thakame ulcers ni athia kioro kiiro na kioro kiiro tigira kina thakame kwino tiganu wa kioro kina thakame tondu kuania kiu kina thakame ti digested uguo kiumira kuria kienda giki kiumira guku thiini wa gitathira kana kuria kwina ulcers giko gi kioro tonic kioro kiiro kioro kiwana ta kina
ke brownish kiriru icio nĩ mũndũ ena ulcers niguo hamwe njira nguria atiriri we etagwo Rosie aranjira atiriri ndarĩ na H pylori at first then thutha ngĩrwo ndĩna chronic gastritis ngĩkwo endoscopy ngĩheo ndawa cirathira next week ciarĩ cia mweri ũmwe rĩu ningĩ ndĩracokerera ruo ta mbere ruo nĩ rwacoka ta mbere ĩyo nĩyo scenario ĩna more than 50% ya mathĩna ma nda atĩ mũndũ ambĩrĩirie na kũnyua ndawa cia H pylori akanyua kiti ya mbere kwĩ manyuitha nginya kiti 10 manyuaga kiti tũmĩtaga triple therapy tondũ ĩkoragwo na antibiotic igĩrĩ na antacid igĩrĩ na antacid ĩmwe wĩra wayo rĩ antacid ĩthiaga kwamba kũnyihanyihia kana kũinhibit ũrĩa acid ĩrarutwo nayo antibiotic ĩkoraga bacteria H pylori no ũmenye rĩ bacteria H pylori ndĩturaga kĩrĩa gĩturaga nĩ inflammation ĩrĩa causetwo nĩ bacteria kana harĩa haconorĩtwo nĩ bacteria nĩho haturaga kwa mũndũ no atũre na H pylori ũkĩonekaga no ikare na lifetime no nĩreha cancer ya nda cancer nyingĩ cirehagwo nĩ H pylori waikara nayo kahinda kanene ũtagũthondekwo H pylori ũrekaga rĩ yaconorwo kana yatigia kĩronda thĩinĩ wa nda yaku rĩ kĩu nĩkĩo gĩturaga ũguo mũndũ ũcio rĩu agũrwo gwĩka rĩ agũrwo nĩ gũcoka kwĩ ndagĩtarĩ kana acoke clinic-inĩ oke tũtigĩre nda yake gastritis kana kĩronda kĩu nĩkĩahona then tũtigĩre nda yake nĩ covered na mucosa membrane kana kĩmira gũkũgirĩrĩria kũheaga nĩ acid ĩyo otherwise andũ arĩa mena ona thaa ici angĩthiĩ athimwo kũrwo H pylori nĩ thiru no nda yake no ĩratura tondũ kũrwaru haku kũrĩa thĩinĩ wa nda yake na ĩmwe nĩ kũrĩa tirio ciothe angĩhota kũrĩa na rĩu ona thĩna wĩhaga mũno mũndũ wĩna thĩna ũngĩ thĩna ũrabatara ũnyue pain killers tondũ ũcio nĩguo ũrarakaga makĩria ndũngĩhota kũnyua ndawa icio twĩtaga ibuprofen icio ciothe ndũngĩhota gũcinyua tondũ nĩ ciragũcina nda na igua nda yaku nĩ ĩraimba na igua ruo rũingĩ mũno thĩinĩ wa nda yaku njitagwo Magikuma Embu kila time nikikula githeri ngumu mimi huumwa na tumbo sana andũ arĩa mena gastritis nĩ magĩaga thĩna wa indigestion ũguo digestion yako complex mũno na ikĩo tũmenaga atĩ nĩ wega kũnyihanyihia kũrĩa starch kũrĩaga irio cina acid nyingĩ nginya mahone mũndũ ũcio ahona nĩguo agũcokera diet ĩrĩa aigua ĩna thĩna haya niĩ ndĩaga irio tuko ngakorwo na rũcinĩ nda nĩ nyimbu ndĩreciria no ngandĩ digestion yakwa slow thĩna wakwa nĩ kĩna mũndũ no agĩe na no ongerere metabolism no ongerere ũhoro wa irio gũthĩa na ihenya ũhoro ũcio ĩtũmĩtaga dyspepsia kana gũkorwo wĩna thĩna wa indigestion na kaingĩ yumanaga o harĩa gũkwĩrĩte rĩngĩ okorwo nĩ reflux wagĩire ũcio nĩ ũhoro wa gastritis okorwo nĩ erosive gastritis kana ona ulcer ya H pylori ciothe no cirĩ cause ũhoro ũcio wa kũ-bloat kũigua nda yaku warĩa kĩndũ kĩnini ĩhũra mũbira kũimba tondũ digestion yaku ndĩrathiĩ na njĩra njega tondũ juice iria ciagũrwo kana iria ci responsible gũkorwo cigĩthĩa irio rĩ kũrĩa cirauma rĩ nĩ kũgie okũu ndakũra thĩinĩ wa gĩtathira kana thĩinĩ rĩngĩ ũkorwo wĩna gallstones kana pancreatitis kana inflammation ya rwariũngũ macio mothe icio nĩcio ciraruta kĩrĩa kĩrĩthĩa irio ũguo kĩmwe gĩa ciĩga icio kĩngĩkorwo na thĩna nĩ ũrĩkorwo na difficulty ya gũthĩa irio gũtinda wĩmbĩte ũguo kũimba nda kũira ngoro kũiguaga haha haimbĩrĩire mũno ta hena kĩndũ tena kanyamũ keha kaimbĩte macio nĩ mathĩna ma indigestion haya ũyũ nĩ amakia anjĩra atĩrĩrĩ atĩ we nĩ arĩaga kawaida no nĩ gũthaga ona wiki atarĩ arathi kĩoro thĩna wake nĩ kĩ constipation constipation yumaga kwĩ indigestion atĩ irio ciaku process yaku ya mũthĩrĩre wa irio ĩna thĩna na nĩguo njĩraga andũ aitũ tafadhali angĩkorwo nĩ ũthiaga kĩoro nĩ wega ona ũrĩa ũhoyagĩra maũndũ marĩa mangĩ ũrĩa ũhoyagĩra thabarĩ ũrĩa ũhoyagĩra gũthiĩ wĩra ũrĩa ũhoyagĩra ciana cigĩthiĩ thukuru hoyagĩra nginya kĩoro tondũ Njoroge witũ kĩoro gũthiĩ kĩoro ti ũndũ wa kawaida kwĩna mũndũ wĩ harĩa ũrĩraga maithori aninĩte wiki ici na nĩ arĩaga na ndĩrathiĩ kĩoro na atũraga visual impactions kĩoro kĩregeire kĩũmĩire kũu thĩinĩ wa kĩhatĩte thĩinĩ wa system yake mũndũ ũcio arĩaga aiguaga nda yake no nyimbu no nĩ ararĩa ndarĩ na thĩna nĩ ararĩa tondũ nda nĩ ĩrahota gũtuĩka elastic nĩ arahota kũgucũka na kũrĩa nĩ kuaga nginya lita 4 nda no ĩhote gũkua lita 4 cia maĩ ũngĩkĩra ũguo nĩ kũhota gwĩka atĩa no ũrĩa ĩkaga nĩ hinya ciĩga ingĩ ũgakora nĩ ĩrahinyĩrĩria ciĩga ingĩ iria citikuanĩrĩire nayo ũhoro wa constipation nĩ mũingĩ mũno na noguo ũrarehe mathĩna mangĩ ũgakora mũndũ nĩ agĩa to anal fissures akaigua ena to cracks njĩra-inĩ ya kĩoro athiĩ kĩoro ahutia na tissue akona kwĩna thakame nĩ areha kĩndũ gĩtagwo rectal prolapse ndikana no igua atĩ nĩ ũhoro wa mũnjũri atĩ kĩoro nĩ kiumaga na atĩ nĩ arutaga mũkwa na gũkũ thutha tondũ kĩoro hĩndĩ ĩyo gĩikarĩte harĩa gĩkĩũmũ mũno rĩ membrane yaku ya mara kana ya rectum nĩ nyuaga maĩ macio gĩkoma kĩoma rĩu kiuma kĩhatĩte gĩkoma na rectum na nja na nĩ very painful tena ndaigua atĩ kĩama kagĩona gĩcinga gĩgacoka or I don't know how true is that ũmũthĩ ũyũ nĩ ũhũthie kĩoro kĩngĩhũthio nĩgetha tarĩu mũndũ tondũ wĩna kĩoro kĩregeire mwĩrĩ rĩ ndawa ũngĩmũhe kwĩna ndawa angĩnyua ambe athambie nda yake yothe tuge ithere wega from there acoke aheo treatment ĩrĩa ĩkũmũteithĩrĩria agĩe na long term solution tondũ Njoroge kĩoro kĩna mbara mũndũ ũcio angĩthuria mwĩ haha gũkũ gũtirĩ mũndũ ũngĩtigara tondũ kĩnungagĩra kũu thĩinĩ
tondu kuri wira wa bacteria muingi muno kuu thiini na mundu ucio akorwo ena thina na kigio kiuru na ni mathuka nginya ngothi andu acio ni manungaga kanua na twitaga halitosis okora mundu kiundu kiu gicoka kana aigua akinyita thiini wa magego make aigua oguthebea aigua akihera kiuma naku na thakame turaga enungaga kaigua ni ndimenya ni thambaga no ni enungaga muno ndimenya ni kingothi yakwa ikaraga ethitite tondu okorwo kioro kiu kiregeire kuu ndagitari ni ndu andu aria marenda kwaranĩria na tone kondo ndona maranjira he namba yaku niguo ndambe uhe namba yaku nigetha kama ucoke kuri ciũria igĩrĩ tũrĩkie mundu ngenda kunjuria kiuria no ahurire thimu na namba yako ya thimu ni 0718 10 10 10 0718 10 aririkane tu 0718 icigĩathi andĩkĩte 10 10 ugereka 0718 ri igire 10 10 10 na makiriga ita geshwa wabui na klingi citagwo Better Health handũ hetagwo Kayole Macimba. Thank you very much. Haya mũndũ gwĩtwo Kamau njambe no gĩndo njirie nĩ ũririkania handũ hetagwo rĩrĩ handũ hetagwo Mĩharatĩ kuma Mĩharatĩ nginya Wanjohi rĩ nĩ kilomita ichi nĩ handũ hakuhĩ mũno nĩgĩo ndakwĩra nĩtũgũthimwo Wanjohi nĩgĩo gũthiĩ Wanjohi rĩ wakinya Mĩharatĩ rĩ he mũndũ wĩtagwo Ciro wa Mĩharatĩ agakuonia kamũka wa kũnyua cai hau kana nĩ ũrũgamaga hau nĩ ũnyua cai Mĩharatĩ nĩ kũĩ mũno kũu nĩ mũciĩ kuo ndereirwo twauma Wanjohi ũguo magũrũ tũgathiĩ Mĩharatĩ kuoya gĩbandĩ nĩguo taũni ĩrĩa nene nĩyo nĩ Mĩharatĩ Gĩbĩbĩri taũni ĩrĩa nene nĩ Mĩharatĩ Wanjohi nĩ division rĩu Wanjohi ũrenda atĩa nayo Wanjohi nĩ makoretwo makĩnjarĩria makoretwo makĩnjĩra mũndũ wa mbũi bũrũri-inĩ ũhiũhire ũyũ na tondũ nĩ njũĩ mathĩna mao nĩ ndĩcirĩtie nĩ ngwaria nao nĩ gũka twarie nao tũikare nao tondũ niĩ kĩrĩa ndĩrenda nĩ Wanjohi ikare wega maũndũ ma Wanjohi na makaya ma mũndũ wa Wanjohi makorwo makĩrepresentwo thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya kũu tondũ nĩ njũĩ arĩa mathiaga kũu aingĩ mathiaga kwaria ciao ndagĩtarĩ atia kũgera ngĩrĩrĩ bauga atĩrĩrĩ nĩ ndagĩtarĩ kĩa MCA kĩa Wanjohi ĩyo tiyo njĩra ĩrĩa gĩgĩtĩ kĩa MCA andũ Wanjohi nĩ manjũrĩtie ndĩmarũgamĩrĩre ndĩ MCA wao na niĩ ndĩ up to the task ũguo andũ Wanjohi ndamũhoya na gĩtĩo ndoka kũmũhoya kura cianyu ngĩra gũtuĩka MCA wanyu tafadhali mũgakĩnjiguĩra tondũ ndĩ mwana wanyu na nĩ njũĩ wĩra ũrĩa tũngĩhota kũũruta na maũndũ maingĩ ngĩgwĩra kama ũngĩhota kuma Wanjohi ũke Nairobi ĩno ũhote gũikara gũkũ Nairobi ũguo na andũ ũcio ũcoke kũrĩa andũ agĩtĩo kaũndũ ũngĩhota kũiyĩra thiri ũmere Nairobi gũthiaga gwĩkagwo no ndũkaĩra mũndũ atũthure mũndũ ũcio wĩtukana nake hau mũciĩ akĩũĩ kĩgĩthĩ ndakĩũĩ ũrĩa we ũĩ asante arabu rĩ koguo itũra nĩ rĩkwa Damanda cio narĩo itũra rĩkwa Damanda na rĩkwa na njamba ĩra Damanda cio ũndũ kũya horo na andũ maigue Kamau Alidi rĩ nĩ ndũ mwe Alidi mama wao nĩ aratũrora mũgeithie Mama Alidi she's watching anaitwa Teresa Mama Teresa Mama Alidi pokea salamu mingi tuko hapa na kijana ako sawa kula breakfast ile mzito kabisa asante sana hado tugotiria tabarĩte ya mũthenya ũmũthĩ ya Inoro rũcinĩ nĩngwamba kuga ũhoro kana ngwĩra kama uge ũhoro nĩgetha njoke ngwĩre kana ngũthomere mohoro maitũ ma thaa ithatũ njoke gũtiga moko-inĩ ma tabarĩra acha ona niĩ ndikuga ũhoro niĩ ndekere gũkũ nginya matemo no gũthoma matemo ma thaa ikũmi amefurahi alikuwa na watch